Igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra nguo na indo cia kũgitĩra arigitani matikanyitwo nĩ mũrimũ wa Covid-19, Ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga orĩtie mũingĩ kũgitĩra ciana kumana na ũgwati wa kũgĩa nda marĩ cukuru. Na arĩa othe mangĩkorwo mareka ciĩko icio cia waga-thoni cia kũhĩtĩria andũ arĩa angĩ, mamenye nĩ marathũkĩria andũ mũtũrĩre. Na nĩ ngwenda gũthaithana ndĩmere, wona mũirĩtu, ona mwarĩ wa nyũkwa, ona mũirĩtu waku, ona maitũguo, ũrĩa ũmahete gĩtĩo, he mũirĩtu ũcio ũngĩ gĩtĩo, na ũtige kũmũgera ngero, tondũ rĩu ciana ciene kũgiria ithiĩ na mbere na gĩthomo nĩ kũhĩtia kũnene mũno. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ minista wa maũndũ ma atumia na andũ ethĩ thirikari-inĩ ya kauntĩ ya Nyĩrĩ, akiuga ciana makĩria ya 500 nĩ ciohete nda kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ na kũria aciari gwĩtĩkĩra kũmacokia cukuru. Amwe marĩ primary school, arĩa angĩ marĩ secondary, na aciari ũrĩa tũrageria kũmomĩrĩria nĩ atĩ kana kũmera nĩ atĩ metĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana icio ciao, na airĩtu ao macoka cukuru metĩkĩre kũmarerera ciana icio, na ũndũ ũngĩ ingĩũria aciari nĩ metĩkĩre kwaranĩria na ciana ici ciao, makamathikagĩrĩria, reke makorwo nĩo marĩ raini ya mbere gũthikĩrĩria mathĩna marĩa ciana ici iragerera, nĩgetha mahote kwaranĩria. Nake abithaa kuma AMREF akiuga mena kĩgĩna gĩa ciringi 500,000 gĩa kũnyitĩrĩra ciana iria igĩte ciana kũhota gũcoka cukuru. Tũkoretwo tũkĩona kuma cukuru ihingwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩ happen, ciana nĩ ikoretwo igĩthũkio mũno kũu ũguo nja, we've had airĩtu amwe makĩgĩa makĩgĩa nda na makĩgĩa ciana matarĩkĩtie cukuru, koguo tũraruta wĩra na kaũntĩ ya Nyĩrĩ together with the Fauza Foundation kuona ũrĩa tũngĩmateithia nĩgetha mahote gũcoka cukuru. Oho, AMREF nĩmaheanĩte nguo na indo cia kũgitĩra arigitani cia mũigana wa ciringi mirioni 5 iria Ngavana Kahiga augĩte nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ arigitani nĩ agitĩre magĩtungata mũingĩ. Kwa Nyeri County tũrarehe PPE cia mirioni 5 na airĩtu aya tũrahũthĩra mbeca ta nuthu mirioni kũmacokia cukuru. Mask ici nĩ igũtũteithĩrĩria mũno mũno ũhoro wa kũgitĩra mandagĩtarĩ, nathi citũ ona clinical officers kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Na ta ũrĩa tugaga kaingĩ mũno nĩ wega kũmaririkania atĩ gũtirĩ ona mask ona ĩmwe ĩkũra kana yage kũhũthĩrwo ũrĩa yagĩrĩire. Tũrenda kuga ũhoro wa kũigĩrĩrĩka, ũigĩrĩrĩki. Kunĩka kwa mũiko ti mũico wa kũruga ngima na nĩkĩo aciari marorio ona mwana angĩoha nda arekwo acoke thukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.